nindamugeithia Ngai amurathime. Niguo reke rĩu tuthii kwĩ MD ũgwĩtwo Karuri kuhana atia? Gũtirĩ na ũru Mr. Njoroge. Karuri ndĩrera gwatirĩ na no ũthuthuria wĩkĩtwo na ndũgĩkĩrĩtwo mũkonde atĩ mwaka ũcio wa 2024 kambuni ĩrĩa ĩrendirie mĩgũnda mĩingĩ na ĩratungatĩire customer rĩngĩ biũ nĩ Topcare. Nĩguo ũcio nĩ ũhoro wa ma. Yes. Mwaka ũcio ũrahĩtũkire nĩ tũtungatĩte customer aingĩ mũno na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe that opportunity, na ithuĩ tũkoya opportunity ĩyo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahingĩria mũigithia, na tarĩu gũkorwo twĩ so successful back last year nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũtungatĩte mĩaka ĩyo ya kabere. Tuga ũmũthĩ nĩ tũkwarĩrĩria gathabarĩ karĩa tũkĩte na maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere kũbanga ma gũtigĩrĩra nĩ tũragacĩrithia motungata maitũ kũrĩ client. So njĩke introduction njĩtagwo Amos Karuri wa Mũburi na nĩ niĩ MD TopcareLandsKE. Yes. Na nĩ tũgũgĩtirithania na mwĩroreri witũ na nowe customer witũ tũgĩcokie ciũria. Kaingĩ tuoka haha rĩ nĩ ciũria tũcokagia iria tũiguaga andũ rĩngĩ makenda kũmenya makĩria. Ona ndaigua nginya Mr. Kamau mwakĩrĩkia gũthoma magathĩti he ciũria oria na bado nĩ tũgũgĩcokia. Ngũcokia kĩũria kĩmwe gĩake. Taruke mwariria atĩrĩrĩ kana mwena offer ya Valentine's tondũ namenya rĩu mweri wa ĩrĩ rĩ taruke Friday wengĩ rĩ gũtirĩ ngakorwo ikiario nĩ ciĩgiĩ ũhoro wa wendo. Nĩ ciĩgiĩ ũhoro wa wendo na ngiuge twĩna offers cia Valentine kana cia mweri ũyũ wa wendo o toguo wakĩgweta, na nĩ tũkĩharĩrĩirie na project ngũrani gũkũringana na project ũkwenda ĩrĩkũ. Na ona ũngĩenda tũgĩgũbangĩre surprise angĩkorwo nĩ ũrenda gũgĩ surprise mwendwa waku handũ hatũmahũa nĩ gaburoti tarĩu ngorwo handũ hakũhe mũndũ wakwa gakĩrĩa gatũmahũa nĩ gaburoti ndĩrenda no mũndware kuguo na ũhoro mũnene mũno. Tũharĩrie ndeto ĩyo na tũtigĩrĩre nĩ yatuĩka successful na nĩ mwagĩkenerera wendo rĩngĩ na kaburoti tondũ rĩu kĩu nĩ kĩndũ mũgũtũra mũririkanĩte. Mahũa rĩngĩ na mbeca rĩ no iriganĩre, no kaburoti nĩwona mũndũ agũtũra akonete kana ona niho ringi muguikara. Niguo. So we have offers na nĩ tũrakĩũria woka office-inĩ ni ũkũtarĩria project iria twĩ nacio na ũkĩrwo offer iria ũkũheo. Thank you very much. Haya Mr. Chairman, last year ona Kamau nĩ kĩũria kĩrĩa atigandira ndingĩenda gũtigwo na thirĩ wa Kamau anjũra ngũrie mwĩtagwo Topcare. Topcare twatarĩria na gĩkũ tũiga nĩ ũhoro wa ũbacĩrĩru kana ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩkĩ mũmenyagĩrĩra nĩguo ndorio ndatiga ndero kĩngũria. Nĩ wega. Yes. Nĩ ndaigua Mr. Kamau akĩũria kĩu. Yes. Na hihi tũĩ wiki kũrĩ andũ rĩngĩ matoĩ what Topcare means. Top nĩ kuga igũrũ na care nĩ kuga ũmenyereri wa igũrũ. Kĩrĩa ithuĩ kana tũkĩambĩrĩria kambuni kĩoneki gitũ kĩarĩ atĩ mbeca cia mũndũ ũyũ ũroka kũigithia rĩ nĩ ibatarĩte kũmenyererwo. Na reke njuge atĩrĩrĩ tarĩu ũhoro wa share kana kũgũra mũgũnda rĩ nĩ ndakwĩrĩta Mr. Njoroge atĩ niĩ nĩ ndagũrĩte kĩeha na gĩgĩcoka gĩgĩka atĩa gĩgĩcoka gĩkĩũra. Na ũmenye kĩeha gĩtiũraga nĩ mbia ciaku ciũraga tondũ gĩtieheraga harĩa kĩrĩ. Mwanjirie mũgũnda ndũthamaga kĩrĩa gĩthamaga nĩ maratathi. Mũgũnda ũrĩa harĩa mũgũrire. Mũgũnda ũrĩa harĩa. Rĩu rĩ kĩeha kĩu kĩora rĩ nĩ ndaiguire ũndũ ũcio yani ngĩigua ũndũ ũcio wĩ mũritũ mũno. Na tarĩu mũndũ wothe wanate mbeca cia kĩeha no njuge atĩrĩrĩ nĩ agĩa na kaũndũ getagwo trauma. Mr. Njoroge nĩ wĩ trauma nĩ kĩĩ? Kĩronda gĩtarahona. Nĩ kĩronda kĩa meciria. Yes. No anyita. Yes. Rĩu rĩ tondũ mũndũ ũyũ athire akomba mbeca akũrĩha na mĩaka igana 5 agacoka ningĩ rĩngĩ rĩ nĩ mbeca acokanĩrie ihinda iraihu kana ona rĩngĩ rĩ mbeca ici nĩ cia retire. Tarĩu ingĩkũria Mr. Njoroge rĩ mũndũ ũtunyĩtwo mbeca arutĩire mĩaka 40 rĩ nĩ ũkũmũcokeria mbeca icio? Aca. Mĩaka ĩyo 40 nĩ ũkũmũcokeria? Ona ndagĩkũrire. Nĩ akũrire nĩ agũgĩcoka mwanake nĩgetha agĩthũkũme mbeca icio rita rĩngĩ. Aca. So it's very painful rĩrĩa mbeca irora. Na ngwĩciria tũkĩrora ũhoro wa sector ĩno ya ũhoro wa mĩgũnda nĩ ndarorire ngĩona atĩrĩrĩ harĩa ingĩhota kũrũgama rĩ nĩ kũgeria kũgitĩra mbeca cia andũ na ngĩgeria kũgitĩra mbeca cia andũ rĩ no ngĩgĩthũkũma Mr. Njoroge. Kana tiguo? Na nĩ rĩtwa care na top rĩokire. Nĩ ho tũgire atĩrĩrĩ Topcare we care for your money.
Thank you muno. Asante. Bana CEO tambia twira niki wina kio mutho wakamira to twina ciuria nyingi muno ndenda gukuria. Niki wina kio no turikanie namba yanyu ya thimu na kuria mundu urenda tikerage ndu no turikiendia. Okay. Kiuria kiu kega Mr. Njoroge na njui andu ni marakenda kuigua kuria turendia tha ici. Muno tukoragwo mwana wa Juja na mwana wa Kagundo Road. Na tiguko kweheria ri he muthiri wa njira atiriri etagwo investor Muhoro salimia Topcare sana. I have the title deed of Juja R phase 38 plot number 20. Thanks a lot. Negi muno. Yes. Ona mangetua gutuma hau ri cwe no tutingehota guthi na mbere negi makeria na mbere akuona ake ndemwite au garetwa atia investor Muhoro twina mugunda ungi we haria Juja turawendia 550,000 Juja Juja tondu ajira ni Juja R phase 38 yes ru neha nerio ya Juja R still tuna mugunda ungi turadia 550 na mugunda turadia 550 ri we hakuina shopping center niko turadia 550 na tunongewe Kagundo Road turadia 395 mugunda wa 395 Mr. Njoroge ni handu tukoretwo tukiongera migunda Kagundo Road niki ni 3 km from the tarmac and besha twadia 395 tondu wajira wa Juja ni 550 also ni 550 okay ha kogwo Kagundo ni 395 Juja farm ni 550 tuna mugunda ungi kundu kuretwo Juja farm turadia 895,000 ngiri magana manana ma 95 kwe Juja farm na kwe Juja athi yes kwe Juja wakinya Juja farm town ile ucoka uthi athi hau mbere kidogo no sirio area imwe still Kagundo Road ri tuna mugunda ungi still turadia 895 kogo Juja tuna migunda iri na Kagundo Road tuna migunda igana haya tuna mugunda ungi we Juja bado 3 km from super highway mugunda ucio turadia 2.8 million na mugunda uyu muno njetagira mundu enda gwaka nyumba cia ukomborithia kuni commercial 2.8 million wale have 50% besa icio deposit ya 2.8 which is 1.4 twawetekeria gwambia gwaka icio ingitũrehage o kahora Mr. Njoroge ithuĩ no ithuĩ kambuni iria tũkwĩraga atirĩrĩ rehe deposit iria twĩguithania ingira mũgũnda we akaga ona ikaraga icio ingitũrĩkanĩre namba itũ ya thimũ nĩ 0708 000 na igikorwo ina mbeca ciothe ndukamake no wingire bengire hakuhi nawe any bank fegi o yothe Mr. Njoroge twina partnership na fegi ciothe na sako ciothe ungigira fegi o yothe kana we Githumo kana we Mombasa kana we Northeastern umere ni urenda kugura mugunda na Topcare na ni usaveaga nao uto connect nao ni magukugurira no mari higinya na miaka 5 na fata ithu ni tu connect twambie thabari yaku ya kugura mugunda ko ungiko nginya ndui na mbeca ciothe ndukamake ingira fegi o yothe kana sako fata ni utuhurire na beno ya 0708 000 iyo niyo migunda ria twina Mr. Njoroge ndio gutaragiria ndona nginya kamakis ndona nginya matu ni ndona hebicia guthiaga onea ni no aikia ritho tukeragio no ndaikia ritho muno rio twina migunda mingi tondu twina kamakis ni tari riri kwiragwo ni ngoro ya roiro kamakis na gwacenjire ndiranire thiete kuhua ni ta Westlands ko ni ta Westlands we Nairobi no tugi atiriri Westlands ta yokire ha nikio tumitaga ni ta ngoro ya roiro correct twina mugunda twadia 1.95 we kamakis uyu ni wa K by K ni 50 by 100 okay na tuna mugunda ungi turendia matu turendia 245,000 agiko ndukwenda kamakis agiko ndukwenda Kagundo Road agiko ndurenda Juja tuna mugunda ye matu turendia 245,000 na still ginya ni twendagia Kitengera na twendagia ginya Rongai tuna project nyingi ndingehota gucigweta ciothe nikio ngugwetete icio koguo ngiko we interested na migunda eno na tutitirehagia site visit citu ni free na tutwaranaga hende ciothe ginya ungiuga thaici wahura na beno itu ni urenda gutwarwo mugunda no ugutwarwo na no tutwaranaga ginya Sunday hwaini no na ndu kanitha handu wa guthie kiria handu wa guthie sherehe ekucerehe yaku uge atiriri ugatopkia weke atia heka undu MD auga ungera tugubangira surprise ino ya Valentine Topcare twina mubango ucio handu surprise ona mahua na mbeca no tubange ka mubango tondu riri title cito Mr. Njoroge ndakwirire cierede individual title deeds ungienda mweri 14 tugagubangira Valentine surprise no tuhurire na beno ya 0708 000 utwire atiriri nini ndenda gubangira mundu wakwa surprise ni tugubangira na ukamuhe title hinde yo igithomaga ritwa riake tiri yaku kana ria Topcare
tumibange wega na timu itu igathoma ritwa riake umuheita surprise. Wow. Yes. Wow. Na he maundu he kaundu ndakire gwindo murari no ndiramuthikagiriria chairman ngathikiriria MD na kwanja ndacoka na rega mashabiki bakwa ni manjira maundu mengi ati he mundu mwathomithagia wonagia mathabu mugithoma high school to mwihaki ati wari mugi muno na mathabu koguo na mathabu ma ni urahota gwika mathabu manginya koguo ugi ucio wa mathabu no urarehe guku wa Topcare ndari mugi muno na mathabu ona witagwo Mr. Githi mathabu na chemistry. Yes. Mr. Githiji ni wathomithagia chemistry high school. Not in here. Aya riu ndenda ujire atiri mundu gitwa MD. Tajira atiri riu korete andu mundu mokaragwo na guya wa ko invest. Na makiria andu aya mara mundu andikwo wira ni hindi ngira wira-ini na ena rugendo rwaihu muno rwa ko invest. Mundu ucio koragwo na guya ungimutara atia? Mundu ucio ringi uretigira ingimwira gwitigira ni kwega. That is number one. When we come to investment. Yeah. Tondu ni ugiaga na caution ya kindu kiria wathukuma ri ukamba ugetigira ukamenya atiriri ngugitwara ha ni ha safe tondu ucio niguo undu wa mbere wa kwamba kumenya tondu hoka ni investment ire he maundu ngwetaga ngauga atiriri number one utigirire haria uragura ni safe na ni uhakikishite taru ithuĩ twĩraga customer oka kana mũndũ we interested ko invest to oka kũrĩa office-ire tukamba tukamũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa abatarĩte kũrũmĩrĩra akĩgũra mũgũnda nĩguo agakorwo ena knowledge ya kũmenya atĩrĩrĩ ndĩragũra mũgũnda ũyũ nĩkĩ. Number one is genuinity. Tukamuonia kũrora mũgũnda genuine rĩ no akamba akanyita ũguo. The second thing akamenya rĩrĩ ndĩra invest gũkũ nĩkĩ kana kũrĩa nĩkĩ. Tariu uguo CEO agweta atwira atiriri Kamakis ne ngoro ya ruiru ne ngoro ya ruiru ithuĩ tuthiaga kundu kuria kurakura muno kana kwina potential nene muno riu tugathomithia customer uyu atiriri ni kukurakura na tumuthomithagia na facts na ndacoka ndona atiriri na ndirenda guka guchama nigetha he horo wa miaka eno 8 niki mungirahira mwita Topcare tajira atiriri kugo mukona mugunda wa mundu wothe tondu ndona kwina mugunda wa 245 ginya mugunda wa 2.8 million ginya mugunda wa 2.8 million. What is the thinking behind that? Ni gutigirira atiriri customer hari arenda ri kana tuge uhoti wake na bado ri arenda kia giki kia wira uriku hore mundu urenda tariu kiugia 2.8 niguo ake nyumba ciake cia gukomborithia he mundu urenda kiria gia 395 kana kiria gia 245 aige ki appreciate eke atia akendia mbeca nyingi he mundu urenda gia guikara ringi ta kiu twerwo ni ciyukirerio 850 kiu nikio kiramufit gwika atia gundu gwa gwaka na ambiririe guikara hau so riu twina product ciothe iria muigithia o wothe angienda kufatani customer oke erehe kwanyu office ta sio taturikanie wa office cianyu cia na mundu angenda kwaranira nyu angeranira na njire hena atirgetha njoke thigwe chairman. Okay. Niguheana namba itu tondu ndanya ciure ciothe tutingihota gucokeria haha niguo studio B ndikire kuria ruiru ino ni A. Yes kuni kore kunywa kwa gacai ku studio B kinya kaso mothe ona mundu gutuhurira thimu tha ici na no nyende kwira mundu urio uratwirorera aria maratwirorera no samani ungenda still uke tugutaririe toko office-ini ithuĩ enyewe umuthi ruiru na rwai koguo no uke office-ini twaranirie namba itu ni 0708 ngumithoma kahoro umuthi na githe 0708 0000999 na ni huthu namba yanyu 0708 ndauga atiriri twina mugunda twendia 395 we kilomita ithatu tu kuma Kagundo Road koguo no kuga mugunda wa 395 ri no wikare no gukawira Nairobi twina mugunda ungi Juja wa 550 niho weta athi mugunda wa 550 ri ginya supermetro ikinyago hau koguo mundu wa 550 still no wake na uta wira Nairobi na he kaundu ka Mr. Joraga auga atiriri mugunda nduthamaga matathini mamarehaga thina riu ni undu wa fact eyo ri migunda itu ni tumiroraga muno uhoro ucio wa genuinity na nikio customer itu tucio arakwandikira message hau ri ni ukora customer ni agura mugunda wa mbere wa keri wa gatatu wa kana na nikio tuhotete gukinya hau Mr. Joroge. Okay haya mundu gwitwo chairman mwina miaka 8 kuri maundu maingi muno muthomete maguthi mukiimprovaga kambuni yanyu ya Topcare tondu haria mwanjiriti ho muri na mwina maono ma miaka ta 50 eguka na iguthi na kuthutha uguo niki mubangire muigithia wanyu. Reke njuge mbere ni
turagicokeria Ngai ngatho ni undu wa miaka iyo 8 tukoretwo tukiruta wira kuria gwa TopCare kana tukiyethera andu uikaro kuria gwa TopCare. Tru Mr. Njoroge miaka iyo 8 tukoretwo turi kuo tutingokoretwo turi kuo korwo ti mithingi twaigire miega kuma kiambiriria-ini kuma haria kiambiriria-ini ri hari mithingi iria twaigire iturehete nginya miaka iyo 8 na reke njuge atiri Mr. Njoroge miaka iyo 8 hau tukinyite mithingi iyo tureterera itutware miaka 20 miaka 50 wanaigua nginya kambuni cia thungu cikaraga miaka 200 kana tiguo niguo kambuni Johnson ri ni kambuni cia tene cia tene igio na cikarite miaka 300 na ngucia ni kurugamirwo wega exactly niko mataga atiriri mithingi iria waiga haria kiambiriria-ini ri iguthie atia tarau ithue our motto is gutire customer ono mwe wagirirwo go complain atiriri ati ni atunyirwo kiaya ni TopCare ati he handu hihi for example hire mbeca na mbeca ciake ri akirega kunengerwo kiaya ituraiguithania no ndo tutirawika just for now turawona miaka ingi mingi iguka in fact ako hari undu ni that hana ta chairman legacy area kana undu uria ingienda ukorwo wa guthi na mbere ni atiriri kambuni ino ni yaikara ni ya outlive me ati ni yaikara kungira ati no gigathie ukiri-ini exactly no igakorwo iri oho na no igakorwo igithie naki na mbere igithie na mbere ni tondu riri kambuni ni mataga atiriri haria kiambiriria-ini ri yambiririo na muthingi uriku muthingi good muthingi taru nduonaga nyumba ndaihu taru for example tuge ni ya ngorofa ta 20 na iguru in fact yenjagirwo na thi muno na igakirwo cuma ndito good ekagirwo cuma cia kiria D20 na guthi na iguru nginya 25 good D36 ndio gwikira D36 yes good gicuma kirito nigetha riri ete gwitiria maundu maria gukora na guku iguru ati one ngirituhirwo atia na guku iguru ni stable riu ithu tugikirite D36 in fact TopCare riu twakirire D36 to ni twamenyaga atiriri challenges iri gukona guku iguru ni tugukorwo tugitwarana nacio nigetha customer ri agakorwo ni areka atia ni arona kiria thank you muno bwana chairman ndenda gucoka kwi mundu gwitwo cio tanjira atire heki gukugwetete muno gia bata muno ati to nginya mundu akorwo na mbeca no uthie gwi financial institution yani no uthie bengi hau hathiaga atia Mr. Njoroge tukuona payment method ciganona tondu still tanu twina method ya cash uguka TopCare kiage kigathiri 95 ugure cash ri no ngurengere kanyamu kani kiri gathiri 95 no still ni twendaga riri uyu utari na mbeca ri tutindaga gumutiganja ndimwiraga njira mundu utari na mbeca nyingi atiriri kana na kanyamu honogetie ge bengi-ini ge sako-ini nikio tukite na partnership ya mabengi mothe na masako mothe ngamwira wina kindu uyite bengi kana sako kindu 100 500 oguo mbeca cio urona kweri citigaiga kia ngakwira atiriri ona ndugathi na mbere atugio save ukagura kia thiwire bengi kana sako atiriri we ni urenda kugura mugunda na TopCare oguo tu koguo kinya ri oguo gutacukia ri no guthio mere ni urenda gwika atia njire sako yakwa kana bengi yakwa ingurire tie ku umere atiriri urenda kugura mugunda na TopCare to no ukimera makugurire na ringi kurira mera makugurire matiguranagira umere atiri we urenda kugura na TopCare no tuhurire thimu twire atiri ni save na sako ino na ndenda kugura mugunda nao ithu ni tukwaranirie nao na tugu connect na weka kugura ni bengi kana sako ri no uri nginya na miaka 5 magikugurira koguo turari kahora hai ugutuhurira namba ino ya 0708 000 heka undu gwenda kuongerera uguo chairman auga makiria miaka 8 ria turutite wira Mr. Njoroge ri ni turageragia kurora twenderie ta customer igana ni igana makite tukageria kugayukania twenderie ta customer igana ni igana makite ni igana makuwete taito mena cio nyumba tocio waria hau investor mohoro tukona atiriri andu na twendeirie ri ni over 20,000 wow andu makiria ngiri twendire ni tumendeirie na mena taito kwa mucii yani mugita customer cia nyusti ngiganira iharo ici no cithire kasarani no mathire kasarani matigie hani tondu kuwa kindu ngiri 30 etigie hanini muno koguo ri andu ngiri twendire aria maratwirorera mena taito kwa mucii
over 20,000 kindu andu magana matandatu ri ni makite na ndikana haria ni hararehe nyumba kona na nyumba icio cia kamakis na kundu kungikonda ona ndarigo kana na si mĩgũnda-inĩ thĩinĩ mukendia ciarĩ njake tukendagia hatarĩ nyumba ithuĩ tũtiakaga icio nĩ nyumba customer makite iria ndirakiona tarũ nyumba iria ciothe ũrona harĩa rĩ twataranĩrie mĩgũnda ĩrĩa twendetie rĩ andũ makĩria magana matandatu thaa ici marĩkara mĩgũnda ĩrĩa tũmendeirie ithuĩ na twathiĩ Juja farm tuona ũguo rĩ mũndũ nĩ aiguaga akenete mũno ũkona nĩ wateithĩrĩirie customer agĩaka aikara hau na twana twake ũhoro ũcio tũkaigua Mr. Njoroge tũkenetie mũno ũngĩkorwo we hau na nĩ ũratwĩrorera twaitua thaa ici no Mr. Njoroge he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ niĩ ndikĩrĩ na mbeca niĩ ndĩna tũbeca tũnini ũkatwaranĩria ona okorwo ndũragũra twĩ atĩrĩrĩ nĩ mweri ũngĩ handũ ndatanya kuona tũbeca ĩ ukagwa TopcareLandsKE thaa ici twaranĩrie tũkwĩra atĩrĩrĩ na hego ngĩgũra tuhũrĩre thimũ 0708 000 999 onawe twambie mũtaratara waku wa kũgũra haya mũndũ gwĩtwo MD watarĩriaga mũno waiga atĩrĩrĩ andu matige gwĩtigĩra no gwĩtigĩra nĩ kwega nĩ gũtũma mũndũ ahote gwĩka due diligence tondũ guo ũcio nĩ mwega mũno akorwo nĩ araizi kĩndũ twĩtaga questionnaire kana ciũria iria batarĩte kũria na kũmenyereria na gũkinyĩrĩria oke nacio ciĩ meciria-inĩ make nĩgetha oka kwanyu rĩ mũkamwĩra akaiga atĩrĩrĩ ndĩenda mũgũnda ĩ hecirire ena checklist yake wĩna title bas wĩkũ mũgũnda ũyũ nĩ wao history ya mũgũnda ũcio ihana atĩa yes agakorwo nĩ arahota kũria ciũria icio na nĩ arahota kũmenya maũndũ mothe marĩa marigicĩirie kana marĩa magĩrĩire kũrorwo mũndũ atanagũra mũgũnda he kaũndũ ngwenda kũgweta kegiĩ mũthingi wa kambuni toguo chairman agweta njuge atĩrĩrĩ na ndare nginya andũ arĩa mararuta biacara hindi ciothe ukiruta biacara muthingi uria mwega muno ukoragwo ari guset kana gu prioritize na customer ati ni ndirenda kwamba go satisfy customer ona itanamba kuona faida hendu maingeraga biacara-inĩ na motive ya kuona mbeca ati we ona mbeca nĩigania we gutiri ndarakia na toguo takiuria kiria Mr. Kamau gũkũrĩtie twĩtaga TopcareLandsKE ni gutigirira atiriri we are top ni ithuĩ twĩ igũrũ but we are very caring niguo gutigirira atiriri customer wothe woka TopcareLandsKE tondu ucio niguo muthingi wa mbere twambire kuga tukiuga mundu onoko ni mundu umwe tugutungata ti andu 10 umwe tu ni akuga nie TopcareLandsKE ni manyendeirie mugunda na ngiona title na nikuo riu njikaraga tuko ni twahingaria customer no hindi oraria chairman akorete agitheka ni gukena akaiga atiriri ino ni mithingi imwe ya kambuni yakwa ya TopcareLandsKE na ndĩrona uri urarona ugetikania na mundu gwitwo ndetikania nake riu ndenda utwire atiriri tondu ni kurikiria turarikiti tigiti kuraihu turikie no agweta horo wa legacy niguo legacy waiga kirio ngenda na kambuni no wa mbere uhoro cio gukorwo ati ni indo genuine murendia na kiria murendia na mudili-inĩ wanyu ni genuine andi kuguri na wendia ni genuine ta njira atiriri we kuringana na experience iro gityo ya miaka 8 ri ni kaundu kari kungirahira muno waneka wita chairman wa kambuni ino ungiendaga turekarikana gukinya ni muigithia reke njuge atiriri uguo wagweta ni wega muno na he handu ingi itangenda kuriganirwo kuringana na nyambe njoke hanini kiuria kiria kiariri kia muigithia uraigwa guoya one reke njuge atiriri in fact the sad story is akwe mundu wothe wina mbeca ri ni ari handu aigithirie kia gikiura na kia gitiuraga ni mbeca ciorire riu reke njuge atiriri ugakorerera atiriri andu angi ni magĩire guoya riu ni augire ndakagura mugunda ringi ona ni augire ni uhoro wa ciea ni ndigeka atia ndikagura ringi njire muthikiriria atiriri mundu angikorwo hihi ahana uguo ri ni oke TopcareLandsKE tondu ndaroka kugurithio kia hinya ri ndaroka kugurithio kia hinya aroka TopcareLandsKE ataririo kana athikiriria atiriri what is TopcareLandsKE ogo thikiriria tu no ngakigura ha kigaru cia kuja muthandi gucoka kuri ringi njoke njuge atiriri uria ni ngirahira muno uhoro-ini wacio wa miaka 8 ri ni ngorete ringi andu maratahwo migunda for example na nie migunda yo ngareka kugura mũgũnda ũcio ratahwo kiria njikaga ri ni guteithĩrĩria ringi andu acio me kuu mahote o guikara kuu ni turaiguithania riu tondu nie uria ingirahira muno ni gukorwo atiriri ni ndeithĩrĩirie andu aingĩ
kwĩgĩra buroti koguo ri tondu wa gutahwo ri wa ugoro tayire muthingi uria tukwaliti horo wa muthingi kiga cigo cia muico ndanyita that one is point home exactly cigo cia muico cigo cia muico ri nie no njugire ni ngenete muno ni undu oguo tukoretwo inoro in fact reke njuge tukoretwo inoro kindu ta miaka ena tutaumaga guku inoro-ini thiini wa advertisement-ini citũ na njokerie muigithia wothe witũ ngatho ndimwire ni wega njoke ningi njuge atiriri andu othe agithurai kana andu a boda boda ti othe ni andu a boda boda agithurai ni maroka umuthi marehetwo ni bengi ya Equity umuthi yes na ni turathi kumanengera cieya koguo ri o mbere ndamba kumugeithia ni ndamukaribisha na ndamugeithia guko inoro koguo ni turathi office-ini twauma haha ndagika ino turathi office-ini nigetha tuthie tumanengere cia iria magurite na no njuge atiriri muthikiririo ngienda kuona na ithui umuthi kana hingo ciothe to umuthi no ke kuria office-ini mathaa maitũ nĩ mathira thengi ucio nĩ chairman CEO ndakwe second thate okay uria wothe kuga ndio kwira uria kuga second thate ngohiuha muno wa mbere Mr Njoroge twina plan turona miaka 10 iroka ri ni tugukorwo tucavite customer makiria ya 500,000 na ni turenda muno at least andu 50 makorwo magikara migunda-ini itu undu ucio ungi Mr Njoroge ni gwenda kwaria chamas aiko mwina hau mwina kiama as far as ni Kenya Northeastern Mobatha ko tuita tumeeria gikorwo ni murenda ku invest undu ucio ungi tuna project ya Kagundo Road twendia 395 Juja 550 namba itu ya thimu ni 0708 00009 ndekereria na rere na kugeithia customer onge witu ndagitari uko kuria githonguri etagwo Mr Jose etagwo Jose ni ndagitari ndimugeithie muno na ndimwire thina bena ku invest na hivi thank you muno Karoli we ni kuota kugana ihenya second 30 seconds only nie undu uria nguga he kiuria kama gwaku ndenda gucokia na just seconds akuritie atiriri mugunda na mbeca niki githondekaga kingi ni mugunda tondu mugunda hindi iria wagura ri wambagia kuongerera ki guthondeka mbeca uhurukite o hau koguo andu ni maigithie migunda-ini na moke maigithie na migunda genuine gwa TopcareLandsKE so ndacokia ngatho ni undu wa nginya inyuĩ gutunyita ugeni na njokerie Inoro TV and Royal Media as a whole ngatho muno na ngeithie my mom ni aranjirorera na ni ndimwendete muno na niwe my Valentine andu mekwenda atuya Valentine waku ega turekiria mathaa maitu ni mathire na mathaa mandimenya niki TopcareLandsKE yoka mathaa matengeraga nginya ndio karigwo karike gwathie no ni wega muno ni moka na magatuhe nginya vibes njega muno tukaigua ati ni maria maundu mega muno megie horo wa wigithia ni magikuhe nginya namba ya thimu nigetha mukiarani nao jito njorogo wagithie nyiri kurirathi no igoti ngurutana tai njoka muno nge wa studio tumania na mundu gwitwo Captain Festus Lango na mundu gwitwo Super Lady ogwitwo mugure wa kariru nigetha tuingire mbitika iharo-ini na ni tugukwira we shabiki wa Arsenal twira karugano gaku kega good morning Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Githomo nĩ igai rĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre na nĩkĩo mũmbunge wa Kĩharũ Honorable Ndindi Nyoro arugũrĩtie mũtaratara wa Kĩharũ masomo bora gũtigĩrĩra mwana wothe wa Kĩharũ na nja ya Kĩharũ nĩ egwatĩra mathomo ma secondary kũrĩa o mwana wa thukuru wa thĩ wa secondary arĩrĩhaga ciringi 1,000 tu o term. Ningĩ ciana nĩ irĩnyuaga cũrũ wa thaa 4 na ikaheo lanji. Mũbango ũyũ no ũrĩteithagĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere wa mathukuru ta gwaka irathi, laboratory, kuheana mabuku ma revision na mangĩ maingĩ. Kĩharũ masomo bora nĩ tũnyorokie gĩthomo na Ndindi Nyoro niwe mũmbunge witũ. Riu kwigwatira skiza ya rwimbo ruru ukuhinya *860 *281#. Ririkana Inoro ni